Ona mbiri itari irahwererekera kurumirira nditimurano ya kimierio gatagati ka gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na seneta Irungu Kang'ata. Idia gikaro gia kamiti ya seneti igi uramati na wigithia wa kigina kia muingi muthenya wa gatano ga kiumia kihituku. Ndugamano ino ni yumiririe ringi king'ang'a-ini guku ikioneka kwihiriria muthenya thutha wa ungi. Mbeca ici ikoragwo ikirite iria heagwo ni thirikari. Gavana Mwangi wa Iria uria watinda igongona-ini ria kuhe arimi miti ya mikorobia onekire gukorwo arakaritio ni mĩario ya seneta Kang'ata igie kiganda kia iria hindi ya gikaro giake mbere ya kamiti ya seneti igie kigina. Undu uria Kang'ata eteteire akiuga we oragia ciuria icio niguo muingi wa kaunti ya Murang'a ugie na anja. Ndikuona uria mundu mugima agithi Nairobi kuga ati arenda kwirwo ati kiganda kiu kiha athurirwo ku ati ndoe haria kiri ani wa guku ano mucatia raini guku watu waacha hii mambo. Ndamutigira Ngai we gavana niugo wajigira ciugo nie ndikwaria Ngai mbere Ngai niwe ukunugamirira tondu mawajigira ciugo cia maheni na Ngai niwe nie ndirumagira mundu na ndiaragia njuru cia mundu. Umuthiri marita ria keri ere ya mang'ethanĩire king'ang'a-ini thiini wa kiumia kimwe thutha wa gucemania kiumia kihituku thiini wa kamiti ya seneti igie kigina kuria wa Iria athiete gucokia ciuria ciĩgiĩ mathabu ma kaunti ya Murang'a ma mwaka wa kigina wa 2017-18. At this point, Kang'ata, I didn't come for that. Don't pretend to be speaking on behalf of the people of Murang'a Milk. Governor, they know. Governor, you are out of order. I agree but he's totally out of order. Issue ya ati gukorwo ndari na agenda ya mung'ethanĩro macio ni maheni tondu nie no kiuria ndoria na by the way kiuria kiu kiari thiini wa audit report ya 2015 iria nginya riu ndiratuika resolved. Itua ria Kang'ata kwanĩrĩra itanya ria gũkahũranĩra ũgavana wa kaunti ya Murang'a 2022 nĩrĩo rĩroneka gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno. Gũkũ gavana wa Iria akĩmũkuruhania na gũkorwo arĩ mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Mũndũ agucia mbaki ciake ni atiga kũndehe nie ndiraga na iria na we indo irio ndiraga nacio nie ndikũragia nie mithogoto yaku ndikũragia nie na nitigana na ki na iria riakwa unless urenda nguteithie kurikiria. Riu ni agire acoke ciuria ciakwa na kahora no handu ha gucokia na kahora ni kunjariria uru ni ndigwicia ni kihoto kunuma. Ngiribotera Kameme TV Jitagwo Mwaura Wagunya.